Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa mbeniko, arĩmi a mbeniko matũũra-inĩ ma Subukia kaunti-inĩ ya Nakuru morĩtio mambatĩrie ikĩro cia ũrĩmi wao nĩguo kũgacĩrithia magetha. Tuko na vijana 20 kwa hii grupu yetu, tukue na vijana 50, tukue na vijana 100, itatusaidia sana kuendeleza huu mradi kwa siku za uzoni. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Nakuru Eric Korir, ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũheana macini ya kũũmithia mbeniko, oho erĩire arĩmi kũnyitanĩra nao kũgacĩrithia magetha mao. Na hiyo dry itasaidia mahũa yetu iweze kukauka vizuri na iweze kukua na quality mzuri. Makĩria na ũguo, arĩmi nĩ mekwamũkĩra mĩũngũrwa ya mahũa maya ma mbeniko kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno. Wakati wa kiangazi tutakuwa tukiendelea kuvuna na inaweka kitu mfukoni kwa mkulima wa mashambani. Matũũra ma Subukia, Moro, Kabatini hamwe na mangĩ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ kũmwe gwa kũrĩa ũrĩmi wa mbeniko ũkoragwo ũgĩka wega gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.